Gĩthagathago kĩa ũtongoria wa Nairobi gĩthiĩte na mbere kũnyita thing'a, kũrĩa mĩahũ ĩtiganĩte ya kĩũteti ĩgayũkanĩte kana gĩthurano nĩ gĩgũthiĩ na mbere, kana Anne Kananu ũrĩa waiyũkĩtio ta mũnini wa ngavana nĩ Sonko atahagũrĩtwo, nĩwe wagĩrĩirwo kuoya wathani kwa itĩna rĩrĩa rĩtigarĩte. Nĩguo gũthinga mwanya wa ũtongoria, kamĩtĩ ya mbunge ya Nairobi ĩgiĩ ũthũrimi, mũthĩ wa gatano kiumia gĩkĩ nĩ ĩtanyĩtwo gũthũrima Kananu na akinye ikĩro iria irendekana kĩwatho ehĩtithio ta mũnini wa ngavana na mũthia ta ngavana wa Nairobi. Swali ambalo lipo labda katika uchanganuzi ni kwamba ikiwa gavana mwenyewe amebanduliwa na gavana ndiye mteuzi wa makamu, makamu alikuwa hajachukua nyadhifa hiyo, je, kubanduliwa kwake ataondoka pamoja na kazi zake alizoifanya? No akĩaria Makueni mũthĩ wa Jumamothi, Sonko ũrĩa ũrĩ igoti-inĩ kũrũgamia gĩthurano kĩnini thutha wake kũhagũrwo mweri mũthiru nĩ mbunge ya Senate, oigĩte nĩ ekweheria cira wake nĩguo kũgĩe na gĩthurano Nairobi. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC yatanyĩte gĩthurano gĩkĩ gĩtabanio tarĩki 18 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ. Ũũ nĩ mbere ya igoti rĩambĩte kũrũgamia gĩthurano gĩkĩ. Government development checks which were Na akĩaria mũthenya wa ira arĩ mwena wa Kayole, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ aranĩrĩire kũnyita mbaru Bishop Margaret Wanjiru na kũregana na arĩa matarenda gĩthurano gĩthiĩ na mbere. Hivi karibuni tutakuwa na uchaguzi hapa Nairobi, na sisi tunataka kuchagua mtu Nairobi ambaye anaelewa shida ya mahasla. Hatutaki mtu ya kubebewa na kuletewa. Nyinyi watu wa Nairobi mtaamua kuchagua kiongozi ambaye atashughulikia mambo ya mahasla. Mko tayari? Huyu Margaret Wanjiru ndio candidate wetu ya mahasla ya Nairobi, na sisi wote tutasimama nyuma yake. Mama Bishop Margaret Wanjiru, ukiwa katika chama cha UDA tutakupatia kura. Hebu nione kwa ishara ya mkono, kuna kura zangu hapa. Haya, ninakutuma mpendwa, uende unitafutie zingine, enda uongee na watu wetu watutayarishie kura. Ahũranĩri matiganĩte hamwe na ũrĩa warĩ ngavana wa Kiambu Ferdinand Waititu nĩ meyumĩtie kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ, no kĩama kĩa Jubilee no kĩrathiĩ na mbere na gwĩbanga. I have come to introduce our candidate for the governorship of Nairobi, Mr. Isaac Chege. He's going to contest on the Roots Party of Kenya party. And I hope he's going to deliver. Sema hizo fresh. Sema hizo fresh. Kwa ihinda rĩrĩ, Benson Mutura ũrĩa nĩ speaker wa Nairobi nĩwe ũnyitĩrĩire ũtongoria wa Nairobi gwa thikũ 60 nginyagia rĩrĩa gĩthurano kĩnini gĩgatabanio. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.